endometrial cavity ni akoni correct kore daithia na ni gorokagia kihutia kundu kungi ni turia tukambururuka tugakorwo tutete form tugathie miene ingi tugajiri gucera kundu kuria tutagiriire otoreka kana ungikera ndugathie kwa neighbor kana ndugathie hana ni tondu hena ugwati ona ici ni cikoragwo ciiritwo cikare hau tondu hau nicio niho mucii wacio niho irutagira wira wacio tugire hindi ria kahinda ka mweri goka kaumagira kindu kiu tuona kana kiu mutumia onaga gitagwo periods ni folic hindi itumbi riarikia gukua ri makorogoca mau ri tumeta folics na ni mutumia onaga o mweri thutha wa 21 nginya 28 ge kahinda niko twitha periods karikia kuma kaumagira gaikaikuruka kagera ku cells icio na cells icio nicio turuga atiriri icio cia endometrium ciuma hau ri ithiaga nacio cithi cinyitire itumbi-ini okay na hindi ria cinyitire itumbi-ini no kahinda no kariuma mutumia ni kugia na gupil no uri uthiga waru ugatama thiini handu uthiga urute ikoni riki ri ugathi ugatama thiini twiragwo ni turatama waru twaga waru kore mugwito mucie gicagi ukerwo ni uratamerera waru muno riu nayo hindi akahinda ge kuma ri handu cells icio irekererie kahinda kafuru kagere ku wega ri gathi gatemerera ri gakauma na ki na cells imwe uguo kagena na peeling off ya endometrium cavity mutumia gakorwo na ruo ruingi muno hindi akahinda kau ruo rutarataririka na in fact witikine ruo runene kuri atumia merigagwo karingika na ruo ruu ugakora mutumia ona ndangiuma nyumba hindi ri na kahinda gake na ni karitu goka kahana makumburu you know wahota gukora mundu ni undu tondu riu ni rima ni na evido maundu maya akora ni ndagitari ni ndona tari ni rireka atia rirauma tondu kiu no kindu kiria gihanania nakio ni kuri uri karituhire kangi gagoka kuma muthenya wa mbere gathi a whole month mutumia uraga kura ihinda inene uria gake ge gukigia munyaka aure thiku 7 nginya 10 ugakora thutha wa thiku ingi 15 ni gecokera Muroreri wa Kameme TV tugithiete kore na benda kwaniria na ndagitari agitutariria ciĩgie endometriosis na rotana githi na mbere ni gukurite ni gukunegeria cekeri kugure Kenya benegerie muhotani witu besha ciake nigetha tugithie na mbere na kwaraniria na ndagitari na akihota njire huthu muno makiria gweria guthi kure thini wa M-Pesa yaku ugekira pay bill ya 570407 uganengera ritwa ryaku ugekira account name jaza besha ugekira shiringi 570407 account name ugekira jaza besha ugekira shiringi 100 na muhotani wa muthenya wa umuthi aretwo John Maina na bega kirigana 128 no hatandia shiringi 100 reke tukiananirie nake nigetha tumunegerie kimajika giake kia besha. John Maina, good morning. Good morning. Uhoro waku ni mwega fiu. We mwena uriko John? Ni mwena wa Tiboroa ha ando hago itose gutoni. Aha, nikiwekaga kou Ndi mutwarithia wa nduthi. Ni yaku kana ni kwandikwo? Yakwa. Ni undu mwega. Ta tutaririe kana wathaka jaza na uria weka. Ni nguthakite jaza. Ire kuria kwa lipa na M-Pesa. Gira pay bill 570407. Ekira account name ni jaza. Na dekira amount ya 100. Na ndirakienda gukumenyithia ati ni wakora katanira shiringi ciaku 100. Hallelujah. Amen. Akumia Jesu. Eni. 100. Besha shiringi 100. Ni wega kwi Ngai. Ni wega muno no gikinira besha ciaku ni gukorwo gitumira kahinda gatakire kuraihu no githi na mbere na guthaka ugie na muthenya mwega. Thank you muno. Haya, karibu sana.
Murori wa Kameme TV na no korwo gikihotanira muthenya wa umuthi nigetha oikara we mundu na mbeca ni mwisho wa mweri kuguo iria cikihokora ku ni biashara kana ni wira waku korwo ikiandandura kiria gukorwo kiigire na ndathi na mbere na kumenyithia Shigi Span Institute of Technology college ya kiriwi mwena wa Murang'a County o hau Keno Town mwana thomithagio tukituka kigeranio tu ni aheagwo technological skills akauma hau ari njorua na kothi iria magikoragwo nacio ni cia business cia engineering cia accounting fashion na design artisan na craft courses ta welding electrical mechanical tailoring na kothi ingĩ nyingĩ na arutani othe ni qualified na ni igeranio iria koragwo gika kuu ni cia NEC mena intake ira iragithie na mbere ya September na kwena gwa guikara kwa anake na airetu koguo mwana waku eko uri akina kundu gwa guikara na ni marako magibacirira muciari hinda-ini riri kwina covid koguo fithi ni facirire ni undu waku ekiumbe ndugakige mwana mucie tondu ndagire grade ya KCP huko Span marakuhe o mweke wa mwana othe ena mweke wa kwirugamia location ni kuria mwana wa Keno Town ni kuo makiri Murang'a County hakuhi na Golden Palm Hotel na no kimahurira thimu kugerera 0708734848 0708734848 kana ruthirureni rwa www.spaninstitute.ac.ke Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Tukithina mbere kumanyithio Home Point Investment Limited arama kunegeria Tumaini Gardens mwingi barabara-ini ya Thika Garissa Highway kurigania na NZU Shopping Center na Chinese Gypsum Factory. Broti ni cia 50 by 100 thogora ni ciringi 39,000 besha farifari na oho ni ciringi no kirage o kahora ni guthia kuona mugondo uyu muthenya wa Wednesday na Saturday na make broti ci ikundu kwina thitima kwina mai kwina mathukuru na ona gukiri na mathibitari ungenda kwaranĩria na Home Point muthenya wa umuthi no mahurire thimu kugerera 0797312151 kana 0724426015 wafishi cia imena waro irogetua Plaza gorofa yake room K6 na nimakina open day kugo nimakihingurire proti no uthi ukiaranirie nao nigetha ukoro ugikirorera ririkana ni thini wa Kameme TV thrathi na mbere na kwaraniria na ndagitari Jackson Kimutho agititwariria ciegie murimu wa endometriosis. Yes. Yeah. Toga eu tuona ni cithia ici kenyitirira hare ovaries-ini tissues ici na hindi o ciathi hau ovaries-ini ni ithie igatiga gathina hau na ciatiga gathina kau gokage ke in form of cyst wibo thini wa itumbĩ kuria ovaries-ini na hindi o ciatiga cyst ugo ni cia compromise ke mutumia ucio chances ciake na tugire atiriri tutanora muno ni kuma muiretu hindi ria njeri kuona kahinda gake na ndu aria makoma mayo rigwatini ucio ni ta iretu aria manjagiri kuona kahinda kao tene. Okay, nike ugire miaka 10 tondu hindi anjeri kuona kahinda kau tene chances ciake cia gukorwo hormones ciake ni ciagimara wega na mauthu make ni magimara wega ni moka tene uria kwagiriire so ugathi ugakora ni eka atia o to uria reke ni nyenda kuhena na muhano gwitu hindi mwe tukihanda mbembe ni tuhandaga mbembe na tukahanda mbembe twetaga hai no hai no ri to expect ni mbembe raihaga muno no no wathi ugakora kamwe ni gakuhe muno na niko gaciaraga tene. Okay, ugu ati ari hata iki tairia ingi ugu na kabebe kare kuruta no kabebe compromised tona ni gakurire ki tene ikware mundu toy wajiri kuona kahinda gake tene ni ajagiri kugeto mathina tatu egwatini riu ni tuona itumbirira ni rege na kena cyst ugu ria barira twira atiriri ni mutumio ni aba gukorwo na chances ciake cia kuhanda cia ciatuika ki compromised ni ciajiri gukundera to ni kwagya na kena gathina tume hau mutumia ni agiaga no horo ucio wa kwanjiri kuona kahinda gake gagiuka kaingi muno to guria tukugwetete na gakongerereka thiku iria na gakongerereka maita okorwo na rita rimwe gakaji guka maita meri mweri na goka ni kahinda kaingi muno after that kuria atumia angi magiaga no horo ucio wa kuona kahinda na hinde mona kahinda ri gakanjiri kugia na kindu gitagwo retrograde ni kuga atiriri mutumia ni iguire mauthe make mothe ni igua kahinda kau ni kamuhariirie ni guka karoka wina dalili ciothe iria ciukaga ciothe na hindi o dalili icio cioka ri
igakwira wiharirie nitukite no hindi maroka ri makaga kuoneka kahinda no igwa ni gokite no kaga gwika atia gukona na mwiri waku ni urakwira ni no mwiri ni ukinya ukone ni nyondo cia mutumia akaigwa ni itwikire tenda ukone ni tumaruo tu ukone discharge ale mona discharge mbere thundo agacio ni cio ciothe no itigika atia no gatigũka akagia na kindu gitagwo a retrograde mensil gakaga guka gekaga atia hindi ukaga guka na ni akiguire maundu maria mothe ni gucokaga na thiini na gacoka na thiini kacokaga gakaingira thiini wa tubes ilia fallopian tubes na hindi ukaingira hau fallopian tube ni ri tugire cells iria ri gutiri handu itangikura no nyita uguo no ikure thiini wa tube thiini na gaka ni gacoka na ki uguo mutumia ucio akagia na kindu gitagwo blocked fallopian tubes na ni ho njuka gabundithia atumia ngamera gikorwo wina kuhingara kwa mikiha ya uciari tiga kwenda gutengera gwika operation geri guikara na ndagitari waku agufundithie kana ageri ku identify the main causes na atumia ringi makoragwo nginya tumogwati-ini ta tutu ri ni andu aria magite twana rita ria mbere ona ria keri kindu twitaga secondary infertility taru atumia ingi mahikaga makagia mwana wa mbere makajari gwetha ungi no ndaroneka magetha no matimenyaga gitumi tondu riu ringi tu cells tutu kana tu tissues tutu ri ni twathire tukinyitira kure mikiha-ini tukihinga mikiha undu uria mwega na wa fatari ni umenye thina ucio kana niguo tumite mikiha yaku ikatia ihinge na to nigetha mutumia ndakahengecekane miario ya ndagitari rucini ri tuge to endometriosis egituma mikiha hingare ni kuri tumathina tungi including PIDs PID ni pelvic inflammatory diseases uguo nacio no ituma ki mikiha hingare na reke gwire no sinzi rucini rumuthi guthondeka tubes ihingirike ni kita ni undu wa endometriosis ni raithi muno tondu kindu rabatara ni kuregulate growth ya cells ile cia endometrium cavity no iregulatewo ni iregulatagwo easily through medication okay utagutinda ugika maundu ma operation naki through medication nayo niyo procedure iria huthu muno mutumia angienda take ndagitari tugukinya kwa dawa no tanakinya kuu ri waiga no ikure njira-ini ya uciari endometrium cavity no ikore kundu kungi nja ya njira ya uciari hihi tada kana tissues ici ri no ikore thiini wa ini ni liver no ikore kanua no ikore mara-ini tareke gwete hau kwanja andu aingi ri makoragwo na thina wa endometriosis ni magiaga kana tendencies ya ku develop mathina mangi maingi including constipation kumero ni kioro tondu rikaga hindi ya mera kundu kungi taru ku guturagweta horo wa mara yajari ku interfere na kindu gitagwo metabolism ya mundu guthio na kuoyo kwa irio thiini wa mwiri waku nigetha iguteithie ugatwika ni interfered kana ni gwathukanio uguo kaji kugia na kindu gitagwo constipation kioro giaku gikoma na hindi uguthi kioro kiu kaigua kina ruo muno ona ti no he maundu gwenda gu clarify tondu nyenda gatiga muthikiriria clear ruo ruria turaria na ruo ri ti ruria hihi mundu aiguaga ati ni nyumirwo ni kioro ri ni ndeigua gukauka tears ti cio ndirari horo acio ni hindi ri uraigua ruo ati warikia guthi kahinda kau ukaigua tiro ina ruo ruru muno ati no ngero ikarira gite ndungienda guikarira ndagitari ni hindi ni wina kahinda kana ni hindo ciothe ona hindi ciothe tondu constipation ndihanikaga tu hindi mundu ena kahinda ni undu endometriosis ihanika all throughout tondu kwa muhano na hao nyite wega na mwiroreri hindi yo tissue ciathi cia kana cells icio ciathi cia kura na kuu kungi tariu kutwa ta rivers kanua na njira yo ciari itithiraga na kahinda riria kahinda gaku gathira ri icio itithiraga cikaraga hau until maybe hindi uria na ndagitari kana
mwere guo we regenerate to mwere ni regenerate no cieherie no cieherie icoke kuria ciagereire kuria riu thiini wa endometrium cavity yes no ndori ungi naguo ni mutumia gukoragwo na ruo hinde mekuonana kimwiri riu ici ni dariri uria mundu angihota angigeri kuona tudari turia tungimuonia haha ri ndabatara kuona ndagitari wathi wakora mutumia ucio hinde mekuonana kimwiri ena ruo rutahana ruo ruingi muno na nona no sinzi twirerwo kana twiragwo mutumia omwe okay hari 10 ena endometriosis enayo kugo tuikarete atumia ha 10 tuigitate umwe akoragwo nayo ugathi ugakora gicunje kia 70 nginya 80 accountagwo ni andu aria mena ki menayo at one time yes riu wega wa nyamu ta ici ri ni citumaga ni ciikaga ate ni ciregenerataga na ni ho tugaga atiriri primary infertilities nyingi ikosagwo ni ki kwaga ciana kwa andu aingi gukosagwo kana kumanaga na gukorwo mutumia na ki ena endometriosis na nikio tugaga atiriri we mwiroreri uratwirorera tiga guikaraga mucii wetereire ati hihi ukage kana thutha miaka 25 28 you know ati ni gwetera wetereire tugaga atiriri medically ungigakorwo wi kihiko-ini makiria ma mwaka umwe utegutumira njira oro yothe ya kugirira kuhanda ni wagiru kuona ndagitari irrespective ya mawoni maku taruti mundu tari mawoni make nima okay mawoni maku ni mega no ngigakorwo kihiko-ini then makiria ma mwaka umwe utegutumira njira oro yothe ya kugirira kuhanda ni wagiru kuona ndagitari kana ni wageria kuhanda na kana ndurageria no nginya kono urageria no nginya kono urageria so ni wagiru kuona ndagitari so as to identify ndagitari ageri ku identify kana kurora na gwetha kiria kingikorwo gikigiririria wohenda ndagitari ndona dariri imwe ni kuigwa ruo ugithie kahinda kanini kana ugithuguma niki iki gicungagiriria kaingi na kaingi uria guthiaga hindi ria njira ya mutumia ri ikoragwo kana ira twitaga njira ya uciari ya mutumia tutiragweta riu na kure thiini kure service ni turagweta ino tuwi ino ya nanja ikoragwo ina iganitio maita meri ngimurora kuma na iguru ri wamba gukora kindu gitagwo urethra okay urethra ri nigetha contrast wega kana ihote kuruta mathugumo wega ri ifataraga gukorwo in environment kana environment ini conducive kumiteithiriria eke uguo uguo thio ugakora to sell story yari na tuolegene tukire tweka atia twahihinya kana guku riu mutumia gethi kahinda aigua atari tunyui riu tiga ruo rure tukugwetaga aigua atari tunyui tureka atia turamutinangia uguo tondu no menya mathugumo no makere na ki na urea okay uguo ni maruru mena ururu ururu cio ri utuma mutumia gwita gutinangia uratinangia na niho igua mutumia akwira ni njigua guthika hinda ndagitari ngona na kaba gukua kugo ona tiruo ruria mundu iguaga wina infection no kaigwa wina infection no iguaga muraraka ucio wa infection ni tofauti undi akwira mundu igua atari tunyui twikuti aratinangia kindu sharp kirahutia kuguo na hindi ni kahinda kwa iki arathi ni undu tissues icio so atumia ni makona mathina maingi muno na ndakwirire atiriri we ukoragwo maitho we ni weheaga uhoro on behalf ya muthike no ndono kimaka kaga thiko imagine muthike ri ratu but all in all kana ni mukio hingarire kana ni tissues icio ithire kuria thine wanda kana tissues icio ithire thine wa njira ya uciari kana ni ovary-ini mutumia ndagirwo gukorwo akimaka na ndagirwo guikara mucii na ndagirwo kwimena kindu kiria agirirwo gwika na ni ngukuhutiire ndakwira atiriri at times mathina mati kuthondekeka matathondekeka ni challenges iria tugeragira kana aria andu aitu mageragira wa mbere kuhuthiriria
waiguo ndo ukahũthĩrĩria waiguo ndo andũ aingĩ kũhũthĩrĩria na tarĩu haha tondũ ugire ona mwana kuma wa mĩaka 10 none kahinda koguo ingĩndĩta mwana wakwa okĩanjire ndĩraigua no mũgũthũkie thibitarĩ hau na hau. In fact tarĩu andũ arĩa atumia arĩa aingĩ mena twana kana tũirĩtu twĩna onset ya kuona kahinda rĩ tũrĩa tũranjĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kairĩtu kau gaku kanjĩrĩria kuona kahinda na kaigua ruo ĩgakarĩra hĩndĩ ũkarona kahinda kana tũrĩa tũringĩkaga ndwagĩrĩirwo gweterera akona kahinda kau kangĩ nigetha wĩcirie kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere mũno nĩ wagĩrĩirwo kũmũtwara kwĩ ndagĩtarĩ ekwo diagnosis ta ya mũndũ mũgima tondũ andũ aingĩ mekaga atĩrĩrĩ macinzi na atumia aingĩ nĩmegwĩtĩkania nani hĩndĩ ĩrĩa manjĩrĩirie kuona kahinda rĩ mera aciari ao rĩ merirwo nĩguo atumia meha kana makoragwo mũno maũndũ marĩa mũtumia ageragĩra nĩ igwĩka atĩa nĩ igũcoka nomo nĩ ũndũ ndũrĩ wona rĩngĩ ũguo nĩguo andũ aingĩ meciragia kahinda hĩndĩ ya kanjĩri ka mũirĩtu gatikoragwo na ruo okay no nĩ kũrĩ tũmarĩ twĩtaga tũmild tũrĩa tũnini nĩ aturirwo nĩ mũgongo thikũ ĩmwe no tiyo ya kũringĩkaga ti ruo rũrũ ratũma nginya wĩrigwo apana ruo nginya tondũ ndũragera rĩu ndũrahota nginya kũruta wĩra nĩ ũtũmaga ona atumia aingĩ mangĩtwandĩkĩra haha nĩ megũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa na kahinda mũcio mũrango ndakĩraga atethi wĩra ndangĩthiĩ tondũ angĩhota kũruta concentration ndĩngĩkorwo ĩho nĩ ruo rũrĩa na ruo so sometimes makona unbearable pain na tukauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na tũmathĩna tũu rĩ tiga gwetagĩrĩra tiga kugaga kĩrĩa thikũ igĩrĩ hĩndĩ ĩyo weterera rĩ no maũndũ marathiĩ na mbere magũthũka nyamũ ici tũreta endometriosis ciumaga kuma minimal nginya severe nĩ irĩ stages ũguo ithiaga igathiĩ kuma minimal nĩ tũmaũndũ tũrĩa tũnini ũgathiĩ ũgakora wĩna ka ovarian cyst kanini gatarakũgia akarutu rĩngĩ ũkanyua no in fact kĩrĩa ndwagĩrĩirwo gũtinda ũgĩthiĩ kũrutwo ovarian cyst you take some medicine ĩgathiĩ kehera na ĩgathira ũgathiĩ ũgakora rĩngĩ nĩ yaneneha you know tarĩu ovarian cyst ithimagwo na sizes ĩgathiĩ ikaneneha ĩgathiĩ ikaneneha ũguo ũgathiĩ ũgakora mũtumia nĩ agĩire bilateral ovarian cyst bilateral nĩ kuga mĩena yerĩ ya matumbĩ rĩ nĩ ĩgĩire nake na cyst mũtumia ũcio rĩu agakorwo ena thĩna mũingĩ mũno atĩ nginya ũhoro wa kĩhiko na nĩho tũkugaga atĩrĩrĩ nĩ ũthiĩ ũgakora mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ maũndũ nĩ aretha mwana akamwaga wa mbere no age mwana tondũ mũthuri matirahotana hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ageria gwĩka penetration ruo nĩ rũingĩ mũno ũkamwĩra atĩrĩrĩ hey ithe wa Maina haha rĩ nĩca ndingĩhota actually nĩ ma ndũngĩhota tondũ wa ruo rũrĩkũ ruo rũu ũgacoka tũgathiĩ tuona atĩrĩrĩ nĩ iria ikahiga mĩkiha ũguo akora communication ya itumbĩ na semen iria cira flow in itiracemania mĩkiha nĩ hingĩkire okorwo nĩ itumbĩ hĩndĩ ĩrĩa mbegũ tuga nĩ fertile days kana thikũ ciaku iria cia tuga nĩ unsafe itumbĩ rĩtirahota kũ flow in hĩndĩ yagĩrĩire nĩgetha icemanie na kĩ na mbegũ ya mũthuri so at the end ũgakorwo wĩna thĩna wĩtagwo kĩ infertility. Mwiroreri wa Kameme TV tuthiĩte na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ agĩtũtarĩria ũhoro wa mũrimũ wĩgiĩ endometriosis na nĩ tuona atĩ mũrimũ wa endometriosis nĩguo ũkoragwo hihi ũcangire mũno makĩria ũhoro-inĩ wa mũtumia kwaga mwana na nĩ agĩtũtarĩria nĩkĩ tondũ kaingĩ rĩrĩa wĩna mũrimũ wa endometriosis ndariri imwe nĩ rĩrĩa mũronana kĩmwĩrĩ ũkaigua nĩ ũraigua ruo mũno rĩrĩa mũthuri arageria gũkĩingĩra na gũthiĩ ũgĩka ũhoro ũcio ũkaigua wĩna ruo mũno makĩria ũkorwo nĩ ũrona hihi kahinda karitũ mũno makĩria very heavy flow na oho nĩ kahinda kena ruo na to ruo rũrĩa rwa kawaida tũiguaga rũrĩa rwa tũ cramps ũkameria panadol ũgathira aca nĩ ruo kaingĩ rũtũmaga nginya mũndũ akĩringĩke na hihi ona ũgĩthiĩ kahinda endometriosis nĩ tũmaga wĩigue ruo mũno rĩrĩa ũrathiĩ kahinda kanini na rĩrĩa ona ũrathiĩ kahinda kanene ũgakorwo na kĩndũ kĩretwo constipation na ndagĩtarĩ nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũtarĩria atĩrĩrĩ mũrimũ ũyũ wa endometriosis nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũrehaga na gĩtũtũra nĩ ũrĩ na stages tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria
aria na kindu kai kunyegenyora mutambo na gikorwo kire na kiuria kwe ndagitari haria mwena wa Facebook tiga kiuria giaku no ngenda gukihura thimu kuria undu wigie murimu wa endometriosis no waranirie na ithu namba ya thimu ikire hau thi wa gicicio giaku tugithie na mbere na ukumenyithia cige Farmhold Ventures Limited aria maragwitira Matu Town View plot cia 50 by 100 cia kilomita 5 tukuma Matu Town thogora ni ciringi 100 ria twendi no rari ha deposit ya ciringi 50 na icio ingere ugakirihaga o kahora kwina mai thitima na plot ici ni njirigene na rugiri na kwina ona geti njega muno makiria ni marakuhe discount we uragura na mbeca kashi o hamwe no uragura na kiama kana muthini wa kiama ni magutwaraga kuona broti muthenya wa Wednesday na Saturday hata kiri marihi ni undu wohoro makiria no macerere mwena wa Doctors Plaza gorofa ya kiri kungethanira na bengi ya cooperative kana umaure thimu kugerera 0704554433 kana 0703554433 Farmhold Ventures Limited guiding you to own na tugithie na mbere ndira ukumenyithia ati ni no sisi wangethe ndigotiga ogwo ni muico wa mwene no imagine hiyo na kamushara gaku kana wina faida yaku ya biathara ngikuongerera ciringi 100 mbeca farifari na ni njira huthu muno makiria waikira thini wa thimu yaku guthie haria he paybill wikire 5704007 account name Jaza Besha wikire ciringi 100 5704007 account name wikire Jaza Besha wikire ciringi 100 no ukorwo na kanya ga ukihotanira ciringi 100 iria nie nonsizi wangethe gukorwo gikunengereria kahinda gatakiri kuraihu tugithie na mbere ni gukoretwo na moritu maingi no Ngai ni atuigwirire tha na ni iguaga mahoya maitu riria riothe twamwita no urathime ara marakuhurira thimu arata aku na family na rwimbo rwa Ngai kihoti rwa Charles King'ori na